Makĩria ma thikũ 100 kuma mĩgĩko yekĩrwo barabara-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, imwe ciacio arĩ barabara-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, andũ aingĩ nĩ mahotire gũthundũra njĩra itiganĩte cia kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Solomon Njũgũna arĩ ũmwe wao. Nĩ nyambo ici ciatũmire ndĩcirie, tondũ rĩu mbembe mbembe ĩgũragwo nĩ mũndũ mũgeni, mũndũ ũraima handũ, ũragerera handũ. Rĩu andũ a gũkũ nĩwamenya makĩrĩ na ciao kwao mũciĩ. Matingĩgũra mbembe barabara-inĩ. Rĩ, ke njuge nyambo ici niĩ nĩ indeithĩtie, ona igĩthũkagĩra andũ angĩ, hakwa nĩ irandeithirie, tondũ nĩ niĩ ndĩramaitagĩra marigũ ma kwendia, na ngamaitĩra ona nyanya na itũngũrũ. Ũguo daily bread yakwa nĩ ndĩronagĩra o kũ. Maugĩte kweherio kwa mĩgĩko ĩno kwaya gũcũngĩrĩria aingĩ ao kũhinga biacara ciao amu mararutaga marongoreirie thigari cia mĩgĩko ĩno oro ũndũ ũmwe na ehetũkĩri arĩa marakĩraga magũrũ makĩringa mĩena ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ndĩramarugagĩra tũsmokie ũguo na cũrũ na at least na tũmatunda. Aya rĩngĩ marakoragwo makiuma kĩndũ thaa 11 na niĩ ngakorwo ngĩingĩra thinacara cia kwanjia hwainĩ nginya thaa 11 cia kĩroko. Rĩu ndĩrendagia kahũa ũtukũ. Ndĩrakinya harĩa road block rĩ, ngakinyia okorwo nĩ ndaruta mũndũ nyamba rĩ, ngamũiga harĩa haha ha Mathore, agakĩrorwo, okorwo nĩ mwagĩrĩru akoywo nĩ arĩa angĩ nduthi iria ci mwena ũrĩa ũngĩ, akambatio na kũrĩa arathiĩ. No especially thigari iria irarĩ harĩa, irarora mũndũ gĩbandĩ, okorwo nĩ wa Kiambu matirarĩ na thĩna. No na kũrĩ oro ũguo matiagĩte gũtara baida kumana na biacara ici na ũguo aingĩ makĩgĩa na mĩtaratara mĩerũ ya ũrĩa rĩu marĩrutaga mawĩra mao. Kahũa ngĩgũra kahũa ndĩragĩraga kahũa wholesale Kĩmende, ngĩgũra tũnyamũ twerobu ngagũra rĩngĩ na 100, tuge rĩ nĩ karacokagia, kahũa nĩ karacokagia, reke njuge nĩ karacokagia, tondũ ũmenye per day ũtukũ rĩu reke njuge ũtukũ nĩ ndĩrararagia rĩngĩ ciringi 2500, rĩu niĩ by the way I feel bad. Gũthũkũma 2000 kana 2500 o mũthenya, no rĩu rĩ, nĩ ndona biacara ta ĩgũthũka. Hamwe na ahũri biacara aya nĩ atwarithia a bodaboda na kũrĩa onao marahĩte umithio wa mĩgĩko ĩno makiuga rĩu baida yao nĩ ĩkũnyihanyiha kuona mĩgĩko ĩno rĩu nĩ yarĩkia kwehera. Thogora mararĩ mega we, kuma harĩa nginya hau na ka distance kanini rĩ, handũ hanina wona ndagĩka ĩmwe rĩ, nĩ ũrakorwo na kanyamũ mũhuko ndagĩka ĩyo. Ta mũthenya ũtiraga kumia 25, 3000, ũgũtegemea na customer ũrĩa wona kũringana na ũrĩa appearance ya mũndũ wakĩona mũndũ ũcio ũrĩa ahana. Maya mothe mahanĩkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrekereria ndũmĩrĩri ya mĩgĩko kweherio na kũregaregeria mawatho marĩa mararĩ ho nĩguo kũgirĩrĩria ũtambia na ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kwa Mathore Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Wacuka wa Kĩari.